Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Kũgeria gũkira ngaigua ndingĩhota. Leo ni kumoto manzee. Naye jinga kĩoria ũkamo. Nĩ ngatho ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa Jos Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno, njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria, na ngĩhoka atĩ wĩ thayũ, thayũ wa Mwathani. Rĩu kũrĩa mwena wa Facebook ndeto nĩ cirĩkĩtie kumbũka wĩgiĩ mũini DJ Fatxo, na nĩ atĩ rĩu mũini wĩtwo DJ Fatxo nĩ atarĩirie atĩ ndagũthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa aikaraga. Ũkĩririkane wega nyũmba ĩno noho kũrerĩkana atĩ gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi kĩahanĩkire, na ũkĩririkane o hau noho ũthuthuria wa DCI wagĩthiaga na mbere kuona atĩ nĩ kwerĩkanaga aumĩire ndirica-inĩ ĩyo na akĩgwa, na maũndũ maya mothe nĩmo magĩtũmĩte DJ Fatxo kuga atĩ ndangĩthiĩ na mbere kana nĩ atarĩirie ũrĩa atagũthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, kuga atĩ no gũkorwo na spirit iria weird, na akauga atĩ kũringana na nyũmba ya Mũmbi kana no Gĩkũyũ atĩ ugĩte atĩ mũndũ ndangĩikara nyũmba ĩkuĩrĩirwo nĩ kuona atĩ kana nyũmba ĩkuĩrĩirwo na gĩkuũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Na maũndũ maya mothe nĩmo DJ Fatxo akoretwo agĩtarĩria, na agacoka agakiuga atĩ hau nĩho atagũkorwo akĩhota gũikara. Na kũringana na ndũmĩrĩri ĩno rĩ, nĩ augĩte atĩrĩrĩ, ngĩquote haha, nĩ augĩte, "When someone dies at a particular spot, you cannot continue staying there since some weird spirits have invaded it." Nĩ atĩ no gũkorwo na spirit itarĩ cia kawaida iria cingĩkorwo cigĩikara thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Wendi ũkĩũra akiuga atĩ mwĩroreri, njĩra thĩinĩ wa comment section ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, ĩ hihi ũrona atĩa, DJ Fatxo nĩ abataire gwĩka ũũ, nĩ abataire kũhama kana ndabataire kũhama? Na ũkĩrore wega, gĩkuũ gĩkĩ akorwo akorwo kĩhoto kĩa mũndũ ũgwĩtwo kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi nĩ kĩonekanire rĩ, ndabataire gũkorwo agĩikara thĩinĩ wa nyũmba ĩyo? Ta njĩra thĩinĩ wa comment section woni waku nĩ ũrĩkũ, tũkĩonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.